Muthenya ungi mwega wa kiumia guku tumenyaga Sunday akinya ukaigua karugambi kau ugacoka ukaririkana utari rona kirirembe kana gitari kirarirembuka kiumia gitithirite na kingi gitiri kiranjirire. Njitagwo Francis Gachuri ndi munyite ugeni muno makiria onakorwo kuria Cairo nituronirio uria turonirio Harambee Stars kirirembe gia guku kiharo gia guku Kasarani ino itu gikuo muno na ndirenda umuthi turania atiriri Wanjiku ri arenda atia Wanjiku ri arauga atia Wanjiku ri niki kiramutindika riria thikiriria ateti makiaria riria thikiriria atongoria makiaria araigua atia na nikio muthi urona ndire na atongoria tu ndina nginya Wanjiku we mwenyewe na maranjeria ati etagwo Shiko ati Wanjiku riu ni akora kuri riu etagwo Shiko ni mjanja na nikio ndimarehire guku nigetha maturi atiriri matwire maraigua atia Wanjiku arenda atia na atongoria mari haha itanabauka kumumenyithania na aria mari guku reke ndimwire atongoria ria turi nao twina senator wa Kiambu Kimani wa Matangi na nowe ukoragwo kamiti-ini iria ikoragwo ikirora mbeca citu iria ciatwarwo thiini wa county ni irahuthika wega geithia eroreri. Thengi muno Gachuri nyambe geithia eroreri itu na timu iria iguku ya Wanjiku na ariga metagwo Shiko na ndona nema tondu andu aria meha ni opinion leaders geithia eroreri akiririmbe muthenya umuthi na njuge rukundi na ruo ndoka na ruo rumo pio kabisa shara na ndiramya twaru ikira riko ruru gwakana na ruriri mbuke karibu sana no horo tukwaria maundu maria mothe mari ho megie muturire witu maundu megie muhuthirire wa besha na maundu maria togu ni gwika nigetha Wanjiku nake akorwo aiganiire na njira iria agikorwo aiganiire no hau nake Sabina Wachage ari guku no maitu wa county ya kuria Murang'a na no akoragwo ari muikariri wa kamiti muikariri gitu wa kamiti ya ugima wa mwiri kuria thiini wa bunge ya Bururi National Assembly. Sabina, karibu sana. Asante sana na mugeithike muno hwaini wa umuthi ni ngatho na ndake na Gachuri ni tondu wa gukorwo twina Shiko amwita Shiko umuthi nikuo maita maingi nitwaragia muno na ni he utongoria njui he kwaria na kwiri mwe mundu araga guthikiriria na wambe wa mukire ngeithi muno na ndoka na rukuru wega kuma kuria withaga nikuo ndatinda umuthi na Bishop Gichere ajira ndakinya guku ngugeithie muno na geithie eroreria kiririmbi umuthi ni tukwaria shararuku. Thank you muno Bishop Timothy Gichere ngeithi ni cia kinya nake Paul Mwangi ari kuria niwe mwandiki wa kamiti iria twitaga ya BBI. Komite ino niyo ikoretwo igithie hana haria kuria andu marenda atia maraigua atia thutha wa iguthanio uria wa handshake ya mwaka ucio urathirire. Mwangi, karibu sana. tutirigaine na ni ngatho muno nigukorwo ntagikora gukorwo ho muthi ni tukoretwo tugithie o county na ngwiciria county ciothe cia Central ni tuthiete na tuiguite uria Wanjiku arenda no ni wega ona guciaria uhoro ucio haha nigetha andu angi ona magikorwo makimenya county icio ingi nacio cirakiuga atia. Very good. Riu Wanjiku ucio uraria uhoro wake ri yuyu haha umuthi ndamurehe nigetha muigue arauga atia akorwo na ciuria mumucokerie iria mutekũhota ri mumwire egucokerio no reke twanjĩrĩrie harĩa ũguo thina mbere no nyita microphone ũguo no twire witagwo atia umite ku no coke twire Wanjiku uraigua kiuga atia. Njitagwo Mwaura wa Irari kuma handu hetagwo Nduma kuria Kikuyu. Kuria mashinani Wanjiku no bu arauga ni undu wa maundu maria mataramukinyira wega mathina maria mekuo na taru igirongoreria muno ni uhoro ta wa mavara taru ni magutithiete wega ti uria twerirwo ti uria tutuire twetereire hau thibitari dawa kurega gutangirwo wega ongoro ni uhoro wa taru githomo kirio na thina na Wanjiku agakorwo ndarakinyirwo ni mbeca ena thina wa mbeca uguo niguo nguga. Okay, negera muthuri ucio uri hakuhi nawe atwire nake Wanjiku wa kwao arauga atia na we tono Wanjiku nawe utwire Wanjiku we urauga atia. Yes, ni njitagwo Mugai Kinuthia kuma Gatundu South Kiganjo Ward kundu witagwo Ndundu. Ngwiciria ni Wanjiku original tondu Wanjiku ndarenda maundu maya ma politics gutinda siasa hindi ciothe arenda iria rihaice arenda macani mongererwo mbeca arenda kahua kongererwo mbeca arenda barabara thondekwo arenda thitima ti maundu ma gutinda sijui twi mwena uyu anga twi guku twi tangatanga twi kieleweke twi ndui Wanjiku arenda undu umwe o mutuo gwetu. Yes. Okay. Thank you muno. Ucio ndona hana Shiko wa proper. Ndi Shiko wa proper njitagwo Catherine Muturi na manjui muno ta Queen Kate.
na nĩ ndakena mũno tondũ seneta wakwa e haha nĩ ngũhota kũũria ciũria ciakwa. Nyumĩte Kiambu, Thika, Kamen Ward. Okay. Na Wanjikũ wakwa aroria atĩrĩrĩ na niĩ ndĩ ta Wanjikũ. Youth rĩ, mbeca ici cia Njijenge rĩ, tondũ seneta akĩrĩ haha rĩ, cirutaga wĩra ũrĩkũ? MCA nĩ gũkua kuire tondũ tutimenyaga kũrĩa mbeca ithiaga. Wanjikũ nĩ aroria atĩrĩrĩ, ndahanda waru na kabici rĩ, cikumĩra bara ĩrĩkũ? Tũtirenda ũhoro wa siasa. Wanjikũ ena thĩna na ti kwega, nĩ mbu tũrauga. Okay. Reke nduge mwena ũyũ ũngĩ na njigue Wanjikũ wa mwena ũyũ wakwa wa right arauga atĩa? Thank you. Njĩtagwo Frederick Njoroge na manjũĩ mũno ta brother kuma Gĩthũngũri sub county Kino Ward. Njuge Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku na nĩ ndakena mũno tondũ panel ĩrĩa twĩnayo harĩa nĩ tũkũhota kũũria ciũria iria ndĩ nacio, na mũno mũno kĩa mbere ona no nyende kwamba kũũria Madam Sabina a very pertinent question, kĩũria kĩna bata. Kwĩna ũnyihu wa ndawa iria ciĩtagwo dawa iria ciĩtagwo immunization drugs thĩinĩ wa bũrũri. Atumia aitũ arĩa aritũ gũtirĩ na tetanus immunization na gũtirĩ na BCG, na ta rĩu last week ndĩrarutire kana maternity gatahetwo polio. Rĩu ngarigwo nĩkĩĩ kũrathiĩ. That is one of the questions as far as health is concerned. Twĩna thĩna. Madam Sabina nĩ ararĩ kũrĩa gwitũ Kiambu, kũrarĩ na thĩna ningĩ gũtuĩkĩte twana 60 nĩ twakua Kiambu thibitarĩ. Nĩ okire kuona nĩ twakĩonire ũrĩa gwathire. Koguo twĩna thĩna in terms of health. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ ngoragwo ndĩ ndakena mũno nĩ kuonaga matangie haha tondũ ũhoro wa finances nĩ tũkũ address thĩinĩ wa county, tondũ ũkora ũrĩa mũnene mũno ũroneka thĩinĩ wa Kenya wĩ thĩinĩ wa counties and especially kũrĩa gwitũ Kiambu. We will address them when we come to that. Okay. Nengera mũthuri ũcio ũngĩ nake atwĩre kaũndũ. Okay. Nĩ thengio mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Karanja, njoĩkaine kũrĩa macinani ta Fenefene. Ndĩ thengio mũno tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ, na kĩũria gĩakwa kĩa mbere ngwamba kũ-direct wĩ bwana senator. Number one, nĩ atĩ devolution hĩndĩ ya yokire into force 2010 gwathondekirwo kĩndũ gĩtagwo dispensation ya atĩ procurement hĩndĩ ĩrĩa kũheana rĩ ndĩheagwo itonga tu, ĩrĩheagwo mũndũ ũrĩa wĩna indo na mũndũ ũrĩa atarĩ na kĩndũ. 30% president nĩ aigĩte ĩrĩheagwo mbeũ njĩthĩ. Ingĩũria atĩrĩrĩ, kaũndũ kau gathire kũ kana karĩo PR ya kũhoya kura? Okay. Kĩũria kĩngĩ ngĩenda kũũria kwĩ Madam Sabina nĩ ũndũ wĩgiĩ siasa ĩno ĩrathiĩ na mbere. Rĩu tũrona andũ amwe makĩrũga mwena ũrĩa makaiganga sijui anga mena thirĩ, angĩ makaiganga matirĩ thirĩ. Ingĩũria atĩrĩrĩ, mũrenda gũtũtwara kũ twĩta Wanjikũ? Mũrona bũrũri mũigĩte ha? Big Four ya president mũmĩigĩte ha? Okay. Kĩu nĩ kĩũria kĩnene ingĩenda kũũria. Nĩ tũkwaria makĩria. Nengera madam ũcio ũrĩ hakuhĩ nawe. Thengio mũno. Njĩtagwo Wangari na ndĩra represent andũ a Nairobi tondũ nyumĩte Embakasi West. Okay. Koguo ngwaria ũhoro wa Shiko. Na kĩũria gĩakwa rĩ nĩ ndikwambĩrĩra na mathĩna tondũ mũciarĩtwo gũkũ nĩ mũĩ mathĩna marĩa tũthiaga through. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũũria ũmũthĩ na nĩ ndũrĩte nyendete kũmenya mũno nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra campaign nĩ ũtũheaga promises nĩguo tũgagũthura no kaingĩra mbunge kana senate. Disconnect yũkagĩra kũ between your promises na kũ-deliver? Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmenya. Na gũtwarana na kĩũria kĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩma atĩ nĩ kũrĩ alignment discrimination gũgĩũka kũgaywo tũmĩte keki tondũ tũkĩmĩtaga keki ĩgĩũka kũgaywo nĩma atĩ ũngĩkorwo we walainĩte ũũ kwĩ we fairo yaku ĩrĩ ona gwekamba gũikio na gũkũ tondũ nĩ tũrĩ tuona ũguo especially makaunti-inĩ. Nĩguo gũthiaga nĩguo tũgĩtigage rĩrĩ kũmũmena ũguo tũmũmenaga atĩ ona wĩ mũndũ mwega rĩngĩ na nĩ mathĩna magĩkoragwo kũu mũthiaga kũũria bara citũ, kũũria macukuru, kũũria mbeca. Nĩguo nĩ gũkoragwo disconnect ĩyo yũkagĩra tondũ twamenya disconnect ĩyo harĩa yũkagĩra rĩ mathĩna nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkũmasolve. Koguo kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩa mbere. Haya, ndenda mũkinyire oro hau tombe tũke mwena ũyũ ũngĩ. Ngwĩciria atongoria nĩ mwaigua ũrĩa mworio rĩu reke twanjĩrĩrie haha he Madam Sabina. Thank you. Ngwĩciria nĩ ngatho kũrĩ Mwaũra na Mũngai na he ũngĩ wĩtwo Queen aitwo Shiko.
nĩ ciũria njega mũno Karanja na Wangari na Frederick. Kenya mbere no horo wa thibitarĩ tondũ hau nĩho twambĩrĩria cia hau nĩho harahutia mũno na nĩ wega tũmenyerere twathiũrire katiba njerũ nĩ twadivovire health na koguo the policy ya national level na mũno ũhoro wa vaccination kana immunization yarĩ ĩtigĩrwo national government no nĩ hagĩrĩra disconnect hau kabere-inĩ na koguo counties iria moire ũhoro ũcio kĩa gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire kahinda-inĩ aka tũgĩthondeka budget Kenya harĩ kinyĩte rĩu tũretirwo middle income koguo tũranyihanyihĩrio donor funding immunization itũ nyingĩ mũno ĩrakorwo ĩkiuma kũrĩ donors kana na kũunja na nĩkĩo ũroni hagĩa na ka gap tondũ he handũ Kenya ĩteharĩrĩirie gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo na gap ĩyo no thĩinĩ wa budget iria tũrathondekire kahinda-inĩ gaka ona ihoya rĩakwa rĩnene mũno rĩrĩa ndĩrathire kwĩ budget nĩ kũgeria kũgarũra ũrĩa ministry matũhete budget yao gũtigĩrĩra atĩ tũgũkorwo na ũhoro wa njanjo kendĩmĩte njanjo tondũ nĩguo yũĩkaine wega na Gĩkũyũ na njanjo ici nĩ gũkorwo cigĩkinya mathibitarĩ-inĩ he mbeca tũrekĩrire thĩinĩ wa budget imwe citinakinyanĩra tondũ no ngũre tarĩu TB ũrĩa ũrarĩ ndona wa mũrimũ wa TB na araheanaga nginya ũhoro wa njanjo ĩyo kana ndawa cia kũheana andũ acio a TB marakorwo atĩ nĩ mara withdraw ile 100% na koguo tũratigĩtwo na gap nene mũno nĩ kwaga tũtireharĩrĩirie ngĩenda kuga kana thirikari ndĩharĩrĩirie na gũkorwo atĩ ndona nĩ marehera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niho rarĩ na njanjo na gap ĩyo nene mũno na ngwĩre kamĩtĩ yakwa ĩgũtigĩrĩra atĩ gaps icio ciho ona thĩinĩ wa supplementary 1 no tũkuongerera mbeca ingĩ nĩ ma nĩ twathiĩte thibitarĩ ya Kiambu na twĩkora ũrĩa kũhana na no ngwĩre hena mbeca ingĩ heagwo counties nĩ thirikari rĩu tiga iria magayagĩrwo cia counties he thibitarĩ 11 cia level 5 iria ciongereirwo kĩgĩna nĩ thirikari na Kiambu hospital nĩ imwe yacio na Kiambu na hamwe na Thika level 5 nĩ heagwo mirioni 500 nĩ thirikari nĩguo kũgeria kũnyihanyihia gap tondũ nĩ maugaga rĩmwe to matirathondeka andũ a Kiambu tu hihi andũ a kaunti iria ingĩ cirigicĩire nĩ iroka kũu na koguo hena kaunti 11 mongagĩrĩrwo mbeca na mbeca icio nĩcio tũrarĩ na debate nene mũno tũkĩũria thirikari atĩrĩrĩ tondũ mũheaga kaunti mbeca ici rĩ nĩ mũkoretwo mwĩka kĩndũ gĩtagwo monitoring and evaluation nĩ mũkoretwo mũkĩũria atĩrĩrĩ mbeca icio ciathiĩ Kiambu kana ciathiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ irahũthĩrwo hihi na ũhoro wa gũkorwo cikĩruta wĩra wa thibitarĩ ũhoro wa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ na twĩna bill tũrenda ku amend thĩinĩ wa ũhoro wa public finance tutigire atĩ mbeca cia thibitarĩ nĩ ciathiĩ thibitarĩ-inĩ ikahũthagĩrwo thibitarĩ-inĩ ngwĩre current scenario ngĩjĩtĩkĩra njuge kahinda-inĩ gaka mbeca ciathiĩ thĩinĩ wa kaunti ona iria ciarinda mama cicokagio mũtumia athiĩ agĩa mwana thibitarĩ nĩ maihũragia fomu ya gũcokerio mbeca ici ciatwarwo citwaragwo thĩinĩ wa kaunti ĩmwe thĩinĩ wa kaunti na kũringana na gavana no a decide handũ ha gũcokia ndawa kana handũ ha kuongerera arĩa mararigitana athiĩ athondeke bara tondũ nĩyo gũtũma atuĩke popular gũkĩra kũgũra ndawa na hau nĩ mwanya ũmwe mũnene mũno tũronire na ngwĩre kamĩtĩ yakwa nĩ gũtigĩrĩra atĩ twa harmonize ũhoro wa national government na county government gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ tũrauga wa universal health coverage tondũ andũ maingĩ moragia ũcio nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩyo ĩtagwo UHC nĩ kuga mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ gũkora ndawa nĩ gũkora ndagĩtarĩ na athondekwo na arigitwo na athiĩ mũciĩ. Very good. Atĩrĩrĩ Mheshimiwa Kimani Wamatangi he kĩũria worio haha na ngwĩciria nĩ tagia summarize maũndũ mau mothe atĩ disconnect ikoragwo ha gatagatĩ ka maũndũ marĩa mwĩranagĩra na maũndũ marĩa mwĩkaga nĩguo Gacuri na reke njuge hihi harĩ mwĩroreri ũrĩa ũratũrorera hwainĩ wa ũmũthĩ na mũthikĩrĩria ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe magwetwo na ciũria iria ciũrio summary ya ũhoro ũcio wothe nĩ ĩmwe atĩ Wanjikũ ti mũkenu na ti mũiganĩru na ndarakinyĩrĩrwo nĩ services na ndakenetio nĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩona na ngwĩciria hatirĩ mũndũ orona ũmwe waria akiuga nginya ona madam ũyũ waria on behalf of Nairobi Shikwatao tondũ na maũndũ mau mothe na ningĩre kũmasummarize na nja ĩkũhutia maũndũ mau na njĩra general nĩgetha tũranie nĩ ha disconnect ĩno yũkagĩra wa mbere ngwĩciria Gacuri nĩ twoguo nĩ tuge atĩ ũndũ wa mbere Wanjikũ nĩ arenda gũkorwo ena gĩthomo kĩnene mũno gũkorwo agĩthomithio we mwenyewe nĩgetha hĩndĩ gwakinya hĩndĩ ya ithurano tondũ no igua andũ arĩa othe moria haha Cikũ na Wanjikũ arĩa maria kana nĩ Kiambu kana nĩ Nairobi kana nĩ kũ tondũ hatirĩ mũndũ mũiganĩru na disconnect ĩyo yũkagĩra kũ yambagĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũthurana tondũ Wanjikũ akorwo akĩmenya atĩ hĩndĩ ya gũthurana twathiĩ gũthurana ciũria iria mũndũ oragia kana maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrora nĩgetha tũthure mũndũ makoragwo me maũndũ marĩa matararingana na ũrĩa ũra expect mũndũ ũcio ageka wa mbere ũngĩũria kwa mũhiano
he hĩndĩ ithurano tukoragwo tukirumirira muno ciama party ukaigua ati niguo kapati kwa muhiano kihũthĩra ta Jubilee tondu niyo kiama kiragitongoria ati wana wathie thini wa kaunti ya Kiambu ya Murang'a na kundu kuria kungi thini wa Mount Kenya region as long as mundu ekiama-ini kia Jubilee mundu cio arikia kuya tigiti ni ahituka no kirinyo mugaga thuti senator nikio ndambire kuga atiriri ati Wanjiku ekwenda githomo we mwenyewe hau niho disconnect yambiriirie tondu Wanjiku muthomithie ni gukorwo akimenya kana ni Jubilee kana ti Jubilee no nginyagia still akorwo na mweke wa guthuthuria mundu uria arathura wa keri tondu ndenda gu summarize ungirora system yitu ya githurano he andu twitaga kingpins kana supremos kana atongoria aria tugaga atia ni wa kurumirirwo ni opinion shapers thiini wa utongoria koguo ukaigua ati angikorwo ni wa matangie kiama-ini fulani opinion ya Wamatangi niwe gukorwo ikiguide uria andu mekuvote na ukerwo ati murumirire mundu ucio niwe witu riu nero ni ihitia ria keri wa gatatu ni influence ya mbeca iria ihuthikaga hindi ya gucagura andu no guthii guikara tondu ungitana maita maingi Wanjiku hindi irathi guthurana as long as Gachuri ni ndoka nguite mbeca njega ciina ikunia ni nguhota ku influence githurano na wone ni ndathurwo na njuge ni ndathurithia MCA wakwa haria na ni ndathurithia mundu uri ungi na influence githurano na hihi wa mucoria ingigweta mwena-ini ucio still ni naguo moimirira ma andu aria makoragwo manyititwo mahititie thiini wa githurano kwa muhiano tatara ni maita maigana tondu he umwe cikumwe wori ati niki gitumaga nginya kaunti-ini uici wa mbeca tabi uri ni maita ta maigana magavana mathiete ukona governor ni athia twarwo process ya impeachment na athie nginya igoti-ini na mundu agathie impeachitwo ni county assembly yake na nginya ni senate agathie igoti-ini na akenyitira court order na agatongoria miaka 5 igathira mundu impeach so nigetha summarize Gachuri reke njuge disconnect ya maundu mau mothe kwaga gukinyirira Wanjiku yambagiriria hindi ya githurano no hena anja wona tugicoka round 2 riu unjurie anja cieha cia umwe wa andu aria mahiu mangikorwo na anja icio ni Mwangi tondu ni ugithiangite uguo county hakuita 30 uguo by now andu marauga atia na he kiuria kiurio haria kiu kia uteti anga ni uhiuhire muno ndie kana andu ni marakwira atongoria mahure siasa pio kana marakwira atia disconnect rokira kumania wathikiriria ndu girokira maita matatu wa mbere wathie riu hari ateti makeria na andu oguo senator arauga andu matiramenya kiria marerirwo mundu ni arokaga kwirira maundu atangihota na andu numakwa makorwo makemenya eko ni MP urarugama na arakwirira barari numakomenya ona mbeca cia bara icio wina cio nigetha maundu maria arakwirira ukorwo ukimenyaga ni maundu mara angihota kuhingia kwa mundu uria ahura kura no mwaka korwo na ena umenyi wa kumenya ati maundu maria arerirwo no mahingike na mundu ndagokeranire maundu neranire bara na kungi no athie watara mbeca iria araheo ni thirikari ri ukamenya na mbeca cia bara iria cienyewe araheo itikihingia maundu macio wa keri andu ni marauga disconnect ni rokira ndu wa mbeca iria irakinya county na andu marauga ona iko mbeca ni irario county andu aingi ni marauga thiini wa devolution ni marona maundu matonaga kutukoga ugai mwenyewe no ambio hanike haria ha devolution ati mbeca cikiuma kuma thirikari-ini ruwe murindiraga na governor waku tikururaga hari iguru na wagatatu ni uroka na national government ati gutiri mundu uroraga kumenya kana national government ni ra discriminate wakorwo no ukorwo ukiakavara mwena umwe wa bururi na kuria kungi